Matereba acakwo itiganite thitinji-ini ya kaunti ya Kiambu matitigitwo na thutha amu ni magathikite mitaratara iria gukorwo ikimagitira kumana na murimo gwati wa coronavirus. Undu uyu wiyumirite thutha wa ruhonge rwa Ugima wa Mwiri kuruta watho nomuhaka andu othe aria maheanaga motungata kuri muingi gutigira mena thabuni wa gwithamba moko. Ni undu woguo araugire kana director iria arutire ithuĩ turamioire ta andu a matatu na nitugeretie muno na ni ukona na muthenya wa umuthi ni turathambia andu moko na tukamekira sanitizers. Kuringana na matereba ngari cia ukui wa muingi na makanga ni ati matiri hatikaini amu ni maregitira gutumira gloves na irembeko cia kanua riri me mihang'o-ini ya muingi mbere ya maingirite ngari-ini. Turaheirwo nginya gloves ingi cia andu aya turutete nao wira no ciguka ndiremetigĩra muno ni undu wa maundu maria ĩkĩire andu itu a Kenya na turametigĩra ni undu wa maundu maria ĩkĩte nja wa Kenya. Ona gukiri o uguo uhoro wa kiheani ati ti sacco ciothe irarumirira watho uyu wa thirikari. Kuringana na arugamĩrĩri a sacco ici maugite ati makwenda thirikari mateithĩrĩrie na sanitizer amu iria makoretwo makienderio ni tiria nime citikinyanĩirie ikĩro. Ageria gwetha sanitizers thĩinĩ wa matuka gukaga, okorwo ni spirit gutiri, okorwo ni deto gutiri, koguo ni ingiuria thirikari imenye uria gwika niguo ĩteithĩrĩrie andu a matatu ni tondu ona undu uyu wa gutuika ati ni turagura sanitizers kana kugura deto ni rakinya uguo ikagia goro. Ni mongereire ati ni maratigira ni mahuhiriria ngari ciao iria ikuaga mĩena ĩtiganĩte gũkũ bururi-ini na ndawa cia kũraga germs. Oho ni maugite ati ni marathomithia athii ao njĩra cia kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ gwati wa coronavirus. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Njeri wa Gitau.